Mũbango ũyũ wa gũcokereria riri wa mũtitũ wa Maranga kaunti-inĩ ya Embu wambĩrĩirio mwaka wa 2014 nĩ gĩkundi gĩa kũramata mũtitũ ũyũ thutha wa aikari gũtetia ũhũthĩri mũru na gũcinwo makara mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ andũ matoĩkaine, ũguo makĩona nĩ wega moe ikinya rĩa kũũgitĩra. Kwa msitu hii kazi tuliingilia kulingana rekodi ya KFS, tukaona tusikane ndio tuitunze vizuri. Tulianza 2014 ndio KFS tukiwa na watu kishikana kama wananchi tuwe tunapata miti almost 10,000 tukapanda kutoka 2014 up to 2019. Mũbango ũyũ wao wanyitire thing'a mwaka-inĩ wa 2020 thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ gĩkundi kĩa ũhandi wa mĩtĩ wa kĩmabũrũri na makĩambia kũhanda mĩtĩ 50,000 o kĩmera kĩa mbura. So kutoka hapo 2020 tukapatana na wafadhili wengine IT wanajiita International Trees Foundation pati ITF, ndio sasa tukaungana na tukakubali tusikane na wao pia na tuendelee kutunza msitu wetu. Kutoka tusikane na wao tumeanza vikundi huko kwa manyumbani juu msitu wetu haina maji, tumeweka nurseries kwa mambo mosa watu na ingine na moja nikaombea kwa miretongo kwa shule yenye iko karibu nito Kivunguti Primary School, so hiyo ndio iko na miti mingi. Rĩu aikari maugĩte nĩ magunĩkĩte kumana na ũramati ũyũ wa mũtitũ na kũmateithĩrĩria kĩmũtũrĩre kumana na mawĩra marĩa mararuta mũtitũ-inĩ ũyũ. Kuma twambĩrĩria wĩra ũyũ wa kũbanda mĩtĩ 2020 nĩ ndeithĩkĩte mũno tondũ nĩ tũrutaga wĩra gũkũ kĩmera tũgũta tukahanda mĩtĩ, rĩu nĩ tũteithĩkĩte mũno tondũ kuma twambĩrĩria gũtheria gĩthaka gĩkĩ nĩ turona kinya mbura nĩ yongererekete tondũ mĩtĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkũra wega. Oho maugĩte ũrirũkia wa mũtitũ ũyũ nĩguo warĩ kĩoneki kĩao kĩnene na nĩ mahotete gũgĩkinyanĩria kuona iriũko cia maĩ iria cianiarĩte rĩu nĩ ciambĩtie gũcokereria. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩhandĩte makĩria ma mĩtĩ 300,000 ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie gũcokereria mũtitũ ũyũ wa Maranga. Gũkũ kũu gwetu yani kũu gĩthakari kĩu gĩetu nĩ tũbenefitĩte mũno kuo, koguo nĩ tũragĩte acokia ngatho mũno na no tũgũthiĩ mbere tondũ tarĩu tũrabanda mĩtĩ na kavinda gaka kwanja maraturetere mĩtĩ ĩndĩ ĩrĩa ya mbega sana tondũ mbura ĩkuo ya kwĩgana, koguo nĩ tũigua twĩ akenu na nino mbugire mathiĩ na mbere na gũtũteithia ũguo matũteithĩtie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũkeneru gĩthakari gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoki wa Mwangi.